Riu maundu ni macenjania nyuma mwena uria ungi wa mugeni riu kahinda-ini gaka nie murania wa ciuria tondu mugeni wakwa ni arikirie gukinya o gatene kega rucini ruria turaraniria o riria riboti ciarikia kurekererio ni mutongoria wa bururi President Uhuru Muigai wa Kenyatta ati retired President Daniel Toroitich arap Moi ni arikitie kuhuruka na mheshimiwa kanini kega mheshimiwa my brother mubunge kuma kure mwena wa Kieni, karibu sana. Thegi njogu kuma ambiriria gutumwo ni munene ri ona kuthiuga gakenga njogu we kwihokerwo maundu ni mutongoria wa bururi mundu ni akomaga ona toro mwe no gwicokia ngatho tondu ti andu othe magitumagwo no gikiuge ni uria mundu aikoragwo ari na ni favor ikiuma kuri Ngai no ambere ti gukiamba gukiheana ndumiriri ya macakaya kuri family ya uria wari president wa keri wa bururi wa Kenya na ni uhoro watunyita na kimako kinene muno kiroko giki riria twakiheo ndumiriri muno ikiumite kuri president Uhuru Muigai wa Kenyatta agikonfirm ati president wa keri ni ahurukire kiroko na huruka ari na miaka 96 years na nikirathimo njogu tondu miaka ya kirikaniro ni miaka 70 na ungiona mundu ongereirwo miaka iyo kuma miaka 70 kongererwo miaka 26 ri nikirathimo kinene muno koguo ni wega gwicokia ngatho tondu kaingi tugitaraga maimuru tutiraga maheo kabisa ni wega tucokie ngatho ni undu wa miaka 96 Ngai aratuhete tukorwo twina mugathe President Moi koguo tutume ndumiriri ya macakaya kuri family muno itongoretio ni senator na niwe gukiri murata wako gwetwo Gideon Moi tukimahe kumiriria tondu onokorwo matigwo ni ithe ari ya marerete biu hingo ciothe riria andu maratigana ni ukundu ukoragwo uri muritu muno koguo tukimahe message of condolence na tukiuge ni iringaine na muno kuri bururi tondu ungitara mundu wa tongoririe bururi miaka 24 gutire president ungirwa atongoria Kenya miaka iyo nima gutire na ndigwicira ni kuri ugakinya na gutire ukaginyia miaka teyo koguo history kiandikwo ri miaka 24 twatongorio ni Moi na tondu twachenjiri gatiba gutire mundu ungiuka gutongoria miaka ingiteyo na mundu ndakiaga maundu make mega na gutikiaga challenges hana haria no ni kiria ndirikanaga kia mbere kinene muno Moi atwikire ni karia no ni ndaikorera karia no iria ndo andu monaga tari uhoro wa itheru no ni ndirikanaga tugithie thukuru ati muthenya wako tondu tiaheagwo irio muthenya ri no ni twamenyaga muthenya uria gukorwo kwina iria thukuru yakoragwo ihurite nginya ciana iria itiraga ri muthenya ucio itiatiraga cie thukuru guthukuru no nginya tungiamenyire karia na no twambiririe na karia kamwe kare kabagiti wendo akorereire ari rimwe riria bagiti yari nene andu magayanaga we wakorereire wendo akorereire karia ga please mugaikua no guo ni hari yari ya litemwe kare litemwe andu magayanaga mariana koguo andu ni mokaga na ngirathi mugakundana mundu mukima mucire no nginya ugiokire na ngirathi tondu no mukugayanio muri andu ana na thukuru gutia kiri ngirathi ciari koguo muthenya wa iria no nginya ungiaririkanire ngirathi na waga ngirathi ukamenya muthenya ucio ndukunywa karia koguo hari maundu maingi muno ani karia kau ngiririkana kau ndagikoraga prism kau no wakuaga ngima kau wetereire ya ngurianiria rioka riu rancho kurianiria ngima yako na iria ri bata na tukumuririkana atia turi bururi uyu witu wa Kenya tutanakinya hau ha bururi ni ndimuririkanaga tondu hari mwanake twathomaga nake Chiga Boys mwanake witagwo David Gitonga wa Ciuri twarikia standard 8 ni andikire ate ko gatheti-ini ni ahitukite na akiandika ate ko gatheti-ini akiuga ndari na bithi na githomo giake kana maica make maroneka ta maguthirora uguo Moi President Moi ndiwe kana ni arwa kana we ni onire ate kweo na mwanake agitwo na agithi nginya State House na president akimurihira from form 1 to form 4 twathomanga nake kundu gwitwo Chiga Boys koguo riu twamwitaga Gitonga wa Nyayo Moi ni aritha ni aroraga tu maundu
in a different manner tumauru twathiaga go touch andu to tari uguo mwana kie ucio ri ti ati ni makirirwo rira kana ni mari undu no kuga ugire mwana kie ucio ni aguthomithio na agithomithio na eretwo we hare ugakinyeria githomo ri ni hoto guguteithia na for sure ginya pocket money tonga wakwa giraga ithwe tukigia na horo wa pocket money ri gitonga wanda igata go thukuru ndaimire igatetwo na muthenya no mwe ga pocket money ndagaga na athia kugira kwa bwana DV kuguo ngauga ni ari ka aspect kauga ona ngiokire gucera itura tondu moi kaingi ni athiurukaga matura ndirikanaga twi Chiga Boys ni ahitukiire handu hetagwo Kariki na agitutigira 50,000 tukigurirwo ndume bas ona identore twa na hau no twathomithirio ni mwarimu headmaster wa gwitwetagwo Riachi Paul Riachi Mang'ara agitwira kinyama kinene gitagwo Kinovu riu mundu anengagirwo Kinovu tuthie twariganirwo gugu ni mari maundu maingi muno ithwe moya tuhutirie namo however ni fururi kahinda-ini kau ni twa miaka iyo yake ri ni kwa na challenges nyingi muno no ririkanaga no kugokire structural adjustment programs no World Bank igiuka ikiuga kugwikwo mitaratara ino neno nigetha mutuike ati ni mukuheo besha ni World Bank no ginya mwikio na gukigia na maisha makirituha muno na gugituika no ginya ku liberalizewo yuririkanaga moyakio ya giti ni kwari na iganda nyingi muno ciari kuo Rivertex Mountex ciari nyingi muno ginya ciari cia ibiriti na andu ugituika ni gugwikwo liberalization ni kuga ati riu ni gwetikirio o mundu wothe kiri angienda kurehe arehe ni ho mbura yambiririe guturira tondu riu ginya iganda iria twari nacio iria ciandikite andu riu ni ndirikanaga kiganda kiari yetagwo Mountex kiari yathondekaga ngora kuria na nyuki ni twari ginya kiganda kiari kia ibiriti gwitu kuria Chaka ciothe ni ciaharurukire tondu riu indo cia kuma na nja ni ciokire ina raithi iuka ikinina indo iria ciathondekagwo guku koguo liberalization iyo na icio cietagwo structural adjustment programs ni ciatuhatiriirie muno na tugikorwo na ihinda iritu muno kahinda-ini kau no kuo kwari na scandals nacio tondu higo ni twambirie kuigua horo wa scandals kaigua horo wa Goldenberg ukaigua nyamu ciari nyingi muno cia o muthenya ni kwa ina challenges nyingi na kuria tu kambuni twa thirikari twa na kambuni exactly cia insurance na kio kaigua kambuni rathi gacoke kanengerwo mundu akamiharurukia handu ha gutwarwo njera ri kanengerwo ingi akiharurukie one bururi wari na thina mwingi kuguo ni twari na challenges nyingi muno na ndimwe hihi aro ni makiraga makauga ati no miaka 24 ri korwo hihi maundu ni manyitirirwo wega ri ugi compare na riu miaka eno tuthiete miaka 15 16 ri ni kuna ni tungiakinyete matina mari manene muno na mabũrũri ta Korea mabũrũri ta Singapore maria twari namo kahinda-ini kau Moi akio wathanire ni makinyire handu magitutigana itena indere muno ithu tukihota tugicoka na thutha hanini muno koguo korwo hihi ni kwari na wathani wari wa kunyitirira wega na uthi wa na mbere ri Kenya hihi ngiri matina manene muno riu makinya mamwe maria turakinya ndagika eno tubatirio kumakinya in the 80s ugacho gukarura democratic space ni athiete igikunderio muno ndu gikiririkana mutigaire Matiba mutigaire Rubia ni mathire through kahinda kari karito muno na ni kwakire ginya nyumba iri haha andu mahitukagira itagwo Nyayo House ai na kuria rungu basement ndeto itari njega koguo ona democratic space ni athiete te gukundera no yoge uririkane 1991 hau Moi we mwenyewe akirugama akiuga ati nimesikia watu vile wanasema hii section 2A tunaondoa na kweheria section 2A ucio ri tugithie in the democratic space andu magithondeka ciama na wale mathondekire ciama ri matioe no Moi ari professor the self proclaimed professor wa politics akimera ni sawa ni ne guhingura democratic space na akimarekereria mahingure ciama iria ciothe mendaga Ford ikiambiriria yaikaikara hanini ikihurwo cindano igiatukana maitu ukigia DP kuko na tugithi githurano kia 1992 ona kwina democratic space Moi no acindire na acindire na 30%
70% yagayanĩtio Kibaki Matiba Odinga inyuĩ muoe gacunjĩ kau kangĩ no yecindire na 30%. Koguo arĩ professor wa politics nĩ amũrekereria democratic space no in terms ya gũcora na scheming arĩ mũndũ mũgĩ mũno. Ririkana nowe wacokire agĩta Tinga akĩmwĩra rĩu we kĩama gĩaku kĩa LDP ũkagwa kwa KANU magĩũka magĩikara thĩ na agĩtuĩka secretary general. Rĩrĩa tũririkanaga very famously Professor Saitoti akiuga there comes a time when the nation is bigger than an individual. Na andũ aingĩ mũno makĩoneka mamakĩte makĩrigwo kaĩ gũrathiĩ atĩa. Koguo Moi nĩ ahotete kũgeria kũmanage politics cia bũrũri ũyũ na every day tũngĩaikarire tũtonete Moi TV-inĩ kana atagwetetwo radio-inĩ ona andũ nĩ moragia nĩkĩ o mũthenya nathi thaa mũgwanja na thaa 11 nathi na emina thaa 1 no nginya hangĩakorirwo hena news cia Moi. Koguo nĩoĩ siasa ciake nĩoĩ gũcithaka wega mũno na despite economic gũkorwo economy nĩ yathiĩte kũharũrũka rĩ siasa ciake nĩ ahotete gũcithondeka wega na andũ nĩ mabuataga ũrĩa arauga. Angĩaugire atĩ Nyĩrĩ ng'ania nĩwe gũtuĩka minister Kenjona example ya Murang'a rĩ nĩ arĩ na mũrata wĩtagwo Kamotho na Kamotho nĩ tondũ hingo KANU ndĩendetwo mũno in central rĩ Kamotho akĩũrio rĩu nĩ atĩ ũkwenda gwĩkire nĩgetha ũingĩre Kamotho akiuga ndĩrenda gũthondekere constituency na for sure nĩ wega rĩmwe tũgĩkeragia ndeto icio chararũku. In 1997 tũrĩ university ya Nairobi 1996 tũgĩtwo tũthiĩ tũgeke research kũndũ gwĩtagwo hingo yarĩ Kangema tondũ hingo magĩcindana Matiba koguo amina cindanaga na Michuki koguo ndangĩacindire tũgĩtũmwo kũu tũrĩ university nĩ tũgeke research na research mũno yarĩ we gĩthurano kĩngĩkwo mũthĩ rĩ ũngĩthura Michuki kana ũngĩthura Kamotho. Koguo harĩa hena Kamotho ũgekĩra tiki koguo tũgĩthiĩ tũgĩthondekera Kamotho constituency ya Mathioya atĩ ona kũrĩ matũra mamwe maingĩagĩrwo ũguo makiumaga ona ũngĩrora constituency ya Mathioya ĩkoragwo ĩhũrĩte tũkona nĩ wĩhia witũ ma no unfortunately rĩu ethagĩrwo gĩtĩ but unfortunately mwacindirwo nĩ Njakwe. Koguo Kamotho Moi ũngĩakorirwo ũrĩ mũrata wake he would go to any length gũtigĩrĩra nĩ agũteithĩrĩria ũngĩakorirwo ũrĩ mũrata wake no ũrũgame nake no nginya rĩu na nĩwe ona even after no nominatire Kamotho na akĩmũtwara cabinet na agĩtuĩka minister. Koguo Moi rĩ aratake ndathiganagĩrwo nĩo arĩ maũndũ maingĩ mũno mega mũno Moi ekire despite the challenges atĩ nĩ gwakĩrĩ na maũndũ mangĩ namo matagĩrĩire. Ndeto nĩ aturire Kamotho mũno especially kia 92 nĩguo ekire famous quote ĩrĩa ati ona kĩrĩa mugo iyo ni ya 92 ya multiparty no rĩu ĩrĩa ya gũkiritirwo constituency rĩ ni ya 97 ya 97 ni yo twakirikire kũu. Tukirora muthenya wa mũthĩ Moi nĩ ogaga nĩ tũkamũririkana na nĩ kwĩragwo atĩ nĩ augĩte KANU itaka nĩ ũrona ta Moi ahurũka mũthuri mũkenu nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Moi ahurũka arĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ maũndũ make mothe marĩa arathĩte rĩ nĩ mahingire na gũkĩoya example na president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta in 2002 2001 hau Moi agĩthiũrũrũka akiuga mimi kwa maoni yangu huyu ndio naona kama atanirithi ugwitwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ aingĩ mũno makĩrigwo we nĩkĩ mũthee watwĩra atĩ ũyũ nĩwe nginya akĩra Moi kuna tofauti ya urafiki na tofauti ya kazi akiuga atĩ we Saitoti tũrarĩ ndũgũ no ndũgũ ndĩminaga atĩ no ũhote gũtongoria. Nĩ twathire gĩthurano gĩa 2002 he lost not ruzire nĩ gũpostpone utongoria wa Uhuru nĩ gũpostpone to another 10 years na Uhuru nake agĩkorwo arĩ magnanimous atĩ acindwo in 2002 agĩtĩkĩra na akiuga for sure nĩ ndetĩkĩra na gũtuĩka chairman leader of the opposition official opposition na nĩkĩo tũkũbatara tũcokie that position
in the BBI report ino turathirukia no nginya tucokie gitegia official leader of the opposition tondu ono ungirora president wa gatatu Muthe Mwai wa Kibaki ona akiari leader of the opposition yana korwa leader of opposition tondu leader of the opposition ego prepareaga gutuika is a government in waiting. Leader of opposition yakoragwo ari government in waiting na nikio ginya makoragwo ginya na kindu gitagwo shadow cabinet na maundu macio mothe nigetha macheki thirikari. Unfortunately at the moment tutire na that position na nikio rona ginya opposition irugo nayo ni ta yatukanire. Koguo Moi muthenya wa muthe akihuruka ri arahurukire ari mukenu tondu kioneki giake kia 1992 ya gukorwa ya 2002 ya kuga ati ni endaga president akorwa ri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kia hinga. Na secondly ungirora andu ayo the mari ite-ini kana mari ginya Mwai wa Kibaki mugathe Mwai wa Kibaki othe mari wakanu product ya kanu na deputy president ni thukuru ya Moi of course kirathi kia mbere koguo philosophy ya Moi augire ate kanu ni gatongoria miaka igana rimwe riu githe tutikire mitongo etandatu na ki etano na ki na no tuthiete na ndireciria kau gachira tondu acio othe aingĩ tiga rĩu nĩ ta ithuĩ arĩa anini rĩu aya angĩ othe nĩ students mũtigaire Moi ũguo we akĩhurũka we atĩ thukuru philosophy yake nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa important nĩ tugaga kũngĩkĩka ũndũ rĩ lani tũmaũndũ twega kũrĩ ũndũ ũcio president Moi rĩrĩa tũrae nake rĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno turathomire make maria mari mega na nĩ motubataire gũkorwo tũgĩtwara na kũu mbere maria mari moru rĩ tũgũkĩohera na tũgakiuga Ngai nake nĩwe ũkũruta wĩra ũcio ũngĩ. Na already nĩ tũhotete kwagarara maingĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa democracy ndigwĩciria ngahe bũrũri ũrĩ democracy ta ũyũ witũ ona tũkĩrĩtie itũ nĩ ĩkĩrĩtie njano na nĩho tũkiugaga watho nĩ bataire kũbuatwo tondu democracy yaku ĩthiragĩra harĩa yakwa yambĩrĩria ndũngĩkirwo njogu ambĩrĩrie gũkorwo kĩnuma ugage nĩ democracy tondu rĩrĩa wanuma rĩ niĩ nĩ wahĩtĩria koguo democracy yaku tũbataire gũkinyia gatagatĩ harĩa niĩ ndakĩra mũhaka waku ũmenye ĩyo ti democracy rĩngĩ na nĩkĩo gũkorwo na mawatho bũrũri-inĩ na democracy ĩno ndĩreciria andũ aitũ nĩ maramenyita ũru tondu rĩrĩa wakiuga atĩ na nĩ aheshimiwa kwanza mũno atĩ nĩ ũgwĩta press conference ũgeta mũtongoria wa bũrũri ciugo iria ciothe ũngĩenda na ũgacoka ũka-expect atĩ president yoka we nĩ ũgũkorwo ũrĩ harĩa raini namba ĩmwe kũmũgeithia na agĩcoka kũingĩra ndege nĩwe next gũcoka ningĩ kwa mũruma-rĩ gakiuga democracy ĩyo ndĩreciria ĩyo tiyo nginya our forefathers makoragwo makĩenda. Democracy nĩ rĩrĩa ũrahe mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtĩo assume we nĩ worerwo ũguo ihiko ciothe bataire assume atĩrĩrĩ ndeto icio ũrera mũndũ ũcio ũngĩ assume we nĩ ũrerwo ũngĩigua atĩa. Niĩ ndanarumwo ndanarĩkĩrwo messages nyingĩ mũno no rĩmwe mũndũ nĩaugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrĩ tongoria-inĩ you are about to have so many enemies haha na harĩa no tikuga atĩ we tondũ tũtiraiguithania nawe hakiri ciakwa rĩ ũnume have your say but also ona nĩ ngorwo ndĩna say yake yakwa. Koguo democracy ĩrĩa twarũagĩra rĩmwe nĩ ĩrakinya handũ ĩkarehe thĩna tondũ njogu bũrũri nĩgetha ũkũre ũngĩrora mabũrũri ta Singapore ona nginya China nigetha makinya hau makinyite nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo benevolent dictator. Benevolent dictator nĩ mũndũ wĩna meciria progressive no ningĩ nĩ aramba inyuĩ mwahota kuona ta mũrahinyĩrĩrio tondũ rĩu tarora bũrũri ta wa ona aya tũriganĩtie nao haha magwĩtwo Ethiopia rĩ rĩrĩa thirikari ĩrenda gwaka barabara kana nĩ gwakue gũthiĩra gũtuĩke atĩ nĩ national resource ĩrenda gũthondekwo kana infrastructure nĩ gũthiĩ ĩyo nĩyo priority no gũkũ gwitũ Kenya rĩ reri rĩrĩa tũramĩakire kuma Mombasa nginya Nairobi rĩ compensation andũ mbeca iria marĩhirwo na mũgũnda nĩ wa thirikari mbeca iria marĩhirwo tondũ we ũkoragwo hetwo lease maheirwo makĩria ma bilioni 60 ũkeyũria njogu atĩrĩrĩ bilioni 60 rĩ githĩ ticio ingĩrarutire reri kuma Nairobi imetware ona tinanyukie na ikumĩtwara nginya Isiolo no rĩu mbeca icio iracokio irathiĩ kũnengerwo andũ matabataire nginya gũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio. Kwanza amwe nĩ speculation mamenyire nĩ ekũgera reri magĩthi makĩgĩra tũmĩgũnda tũu na raithi mũno magĩcoka rĩu magĩetera tũgĩcoka tũkĩgĩa andũ metagwo National Land Commission andũ marĩ aici
makaguaru andu mari aici acio na ndi mabadai gukorwo mari njera most of them tondu andu acio mathiaga makangiri nawe ukerwo njogu mugundo uyu waku no wa milioni 30 no ni tukwika valuation yuke milioni 60 ateri ni citu that is what they uguo niguo mekire ukorage nginya kundu valuation ni mugundo utakinyetie nginya milioni 1 urerwo ate mugundo ucio ni wa milioni 40 ndeto ciari cia maheni kuga kiuga atiriri space ino twaheanire na turaheana ri ni gutucokia na thutha muno riu ni turaka nginya juo courage na barabara nyingi ugakora nginya mundu no othiete agaka barabara-ini no rauga atiriri nie mbere ya jehetie nyumba ino yako na no amenyire very very clear ri ugiaka ni barabara-ini ande mbere ya jeheretie no nginya ndeho njogu benevolent dictators rimwe ni mabatarikanaga nigetha bururi uthie na mbere wathie na mbere ri then no mukorwo na democracy icio ingi no ndungiwa ate turenda gukorwo na democracy na no kuhoya murahoya ni habataraga rimwe mundu gukorwo ari farm ukera andu ehi leke mumenage ni undu wa gukorwo maundu maria ndireka no after 5-10 years ri mukaririkanaga mukauga atiriri ni kwabataire gukorwo gugikwo ugu tungiagire kurungwo ni aciari aitu ri na rimwe ni twamamenaga ni uria matuhatagirira tondu ni urakinya ukerwo ehi umuthi gutire guthii gucera na ngania tondu ngania ndamurora ndirona ari mundu mwega we in yourself ukauga muciari waku ni arakuhiriria but later in life no acokire ukiria raisi na kweli mukuru wakwa ugutwonya wira ri ni onete kundu kuraihu muno tondu when ari at advantage point koguo riria twina leaders ni makoo at advantage point ni maroraga maundu maria tubataire gukorwo tugika nigetha uturo witu na ku thutha ugakorwo ri mwega ojuge in short democracy ria twinayo guku ni njega no iri gukiria ithimire ni rahitia tondu riu ni urakiona nginya andu agwitu mundu raria nginya ruthiomi ruru akirugama uguo president ari haria akamucokeria undu utari wonekana na riria andu mambiriria gucokaniririo uguo ona Ngai nikio hihi arakarite na ithui agatutumira ngige arohuruka thayo mheshimiwa retired president Daniel Toroitich arap Moi president ni arambiriria kiumia kiu kirathirire thabari thiini wa Central Kenya muthi kuruguria miradi ya maendeleo ntiramuonire Githioro Karau storage yo barabara maundu macio mothe turacoka turamuona Kirinyaga turamuona mwena wa Meru na roigire we mwenyewe ni uritwaraga tondu hiti aria tumaga acokire kuona hiti araminaga atia na no aretaga ati makorirwo mari hiti njuge njogu nie ndi umwe waria very few macokire bunge na tata kuria gwitu Kirinyaga Laikipia no ni ndacokire bunge hari counties icio ithatu ungeringanira na Nyandarua no Kiaraho no ni na Kiaraho hari counties icio inya twacokire bunge na turi bunge yo ya 11 ri ni twetirwo mucemanio ni mugathe president ukuria State House na gituikaria thi tutiere andu aiki twari andu kindu 30 akuma Mount Kenya na Rift Valley au uguo selected leaders na gitwira ati higo ni riria kwari na mathina mari maritu muno higo ya ICC ni kwari na insecurity yari nene muno bururi uyu ni uririkanaga higo ni rio Al-Shabaab matuhura kwina maundu maingi muno magiteire bururi uyu witu wa Kenya secondly image ya bururi witu na kuria jari njuru muno na yari thi muno ati ginyona tourists na ki andu matiokaga na president agitwira atiriri focus yake at the moment ni kwamba guthondeka image ya bururi ni kwamba kuhurana na ndeto cia ICC nigetha at least bururi wa beogeritwa riega na agitwira we mwenyewe ati mundu uria bana delegatera wira ucio wa gukorwo tugithie nake kuria mashinani ni munini wake deputy president William Ruto na kuma hau tukiambiriria uthii thabari na tugithiururuka matura muno na in fact yona kuria twambiririe nakuo DP kuria ambiririe nakuo ni gwakwa mweri 3 wa gatandatu 2013 kundu twathiete kundu witagwo Moi Kwita Girls iri kundu iri hakuhi na nyukia niguo twambiririe guthie projects na guthiururuka matura na ni agitumagwo ni president kahinda kau na gakirwo we you make sure that projects icio ni irambiriria no kamikaga projects icio ni ciina mbeca tondu niwe wekaga more ya kufuatirira maundu macio nake nigetha president anyitire maundu maya mangi na tugithio guo na tugitwarithia amba project nyingi muno imwe igi succeed iria ingi kia succeed tondu kuri imwe cia kirauncha guitakire na mbeca fast forward tuoka 2017 na tuoka githurano ri mweri 31 ri wa kanana
2017 nitwa ina gikaro State House na president agitwira mweri 30 kwa mweri 30 agitwira ati leu ni arenda tukorwo twambe tu focus na wira ndeto cia 2022 ri in fact no watu ni campaign ni nigatongoria no for now twambe tu focus na kwamba ku deliver there's so many promises tondu kuri kitwa promise ni tembere tutahota kurikia kiuga wendi wa keri ni twambe tu focus na promise na ciraniro iria ciethe etanire tugigakinya na kukungi na kiuga we mwenyewe ni aku make sure when uri thiaga matura macio fast forward ni kware hero report na president agithondeka presidential delivery unit ya guthii gwika audit project iria ciothe twambiriirie ri ni ikinyite ha na gwathiria ate kuri imwe ati ciambiriirio itari nginya na mbeca agikirehero report hau ni ho riu akioneire hi ikai kuri nginya project iria kuronchwo itari nginya program tondu project ni gethe launchwo ri no nginya kurwo ikirirwo budget na budget iyo yukaga kuria bunge na no nginya hakorwo hena mbeca vote head kugo kuri nyinge muno cia launchagwo ni baba munyinyi itari programu-ini riu ni hogire atiriri riu ni getha tutigethũkirie ritwa ri project ire ri ya kuroncho iri launchagwo project already ihetwo mbeca na ninamenyeka project ino ni yaku naku itakwenda gutariria muno ni kuri thirikari ni wengi project ni ciaroretio matura mangi ida ukenda kuga ni mariku no muno matura-ini maitu ni gwakoretwo na ga challenge kanini and especially project cia barabara na cia mai ungirora guku gwitu project nyingi cia barabara ni hindi irekwo no matura mangi ni ciekitwo tene so riria president anarugamia rauga ati kahinda gaka niwe urenda guthiire no kuhingia raigagia kiriko kiria we atwirire riria twari State House mweri 30 2017 riria ugire we niwe uguthie machinani guthie kwifuatirira project tondu unfortunately in the past niaga kuheo report nginyaniru na arakiuga ati wega umaga na mucie ni akwambiriria na project cia matura magwake na niwe urauga ni akauga nie ndirenda mundehere maratathi ni kukureko niwe urachuzie akauga ni ndirenda guthie guku na guku to tene rimwe mundu ni manager gukerwo ugatwarwo kuria kwina ga project riu we mwenyewe ni urakira ukauga atiriri ona ndatinda akira andu aingi rucio ndirenda ugathie Kirinyaga ndirenda ugathie Meru na kuria kungi nigetha riu we athie eonere for sure ni ate kurathie na mbere akiuga ati tene ni atumaga andu makaga gukorwo magikinyia ndeto ri niguo ni uhoro wa ma uguo ndakwira kuri project team nyingi muno cia twikire nginya ni cia launchiro na itiari factored in the budget na rimwe igakorwo ire skewed kana igakorwo ciendereire mwena umwe na nikio raugire we mwenye to president wa bururi wothe riria heanire handshake ya 2013 yari ya kunyitithania ndurire cia turite iruite Mugikuyu na Mukalenjin riria na heanire ngeithi na cio cia 2018 ciari cia kunyitithania riu gicunji kiria kingi kinene Njogu na ririkana Raila ari na 49% kana 49% kana 48% 48 kana 49% ri ni gicunji kinene muno kia bururi president akirire akiuga acha yakiona andu aya twikete tumaingirie kugu rirauga nera guthii kwirora project aenda guthii kurora project to ni president wa matura ki mothe na ni tukimwetereire ona gwitu ni tumwetereire before mweri ugithirite ona ku ni turatanya ni aguka kwirorera none project iria cikitwo na wakeri ni gukinyite ndumiriri ati amwe matumwo mathi makaronji project maugaga project icio nio maciethete na nio ona funding na akiuga ati abunge magithira wabici yake magithie magithondeka project icio kugo project icio ni cia mwena ngania not cia mwena wa president hari narrative irathiurukagio Njogu na narrative ni karugano gathondekagwo ati kwina thirikari igiri thirikari imwe iratongorio ni baba Munyinyi iria iraruta wira uri uroneka no uri urarora masirahi mandu aitu na nginyona ati mubunge agenda guthii kumuona ni aguthii kumuona na ni kuri na thirikari ingi iria tongoragio ni Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta itararehe development itareciria uhoro wa nginya horia biashara itareciria uhoro wa andu aria muno aria kuma rurire-ini rwake na narrative kauga ithiurukio muno gwituika ati nginya kwina project Mount Kenya gutire project irekwo na nyamu ya ambiriirio ni Moses Kuria mubunge wa Gatundu South mweri 31 wa December 2018
na nä akä rå gamire kä ng'ang'a-inä kwarä kä ndå thaa thita cia å tukå agäkiuga atä Mount Kenya gå tirä å ndå å rekwo na nä å ndå warä å tarä ndeto cia ma tondå we mwenyewe ndå må mbunge arå gamagä ra itå ra rä ake å ngä thiä Gatå ndå South na nä ugaga we mwenyewe Moses atä thitima no må ndå å tarenda gwä kä rä rwo thitima å ndakona thitima barabara ciäkuo thoko ciäkuo na maå ndå maingä ona gå tuä ka gå kä rä challenges hatingä kä aga challenges ĩmwe kana igä rä ineria zigutagi thondeketwo ko ngauga ati gaka ni kana narrative ka thondeketwo nigetha tuonio mundu witu ti mwega no ne hari neighbor uroka gututeithiriria na natuteithiriria tari gitiini koguo angituika ati agikorwo agituteithia ari mundu namba igiriri iriria gwaituika ni aituika namba imwe ithe ndagaikorwo agitwenda na wendo munene muno na nikio ru president yarakinyire rauga atiriri reke we mwenyewe etware matura-ini tondu ucio ni wira wake reke we mwenyewe etware matura-ini athie onere athikiririe wananichi amenye information kuma kuri wananichi kuri thiini uguo ngauga president ni kuigua aronire ni atuikire betrayed tondu andu aria mamukinyagiria ndeto na aria tumaga makinyie ndeto kuria macinani nigetha ona makiuge ati matumwo ni ng'ania matiugaga nironire riria ni ndatumwo natumirwo na ngikinyia na ngianirira tondu kuri matumagwo agatumwo na milioni imwe agarenga gicunje akahura kona agacoka agathia agaciga na haria thiini atakwanirira riu gahinda ni gakinyite mundu kiria tumwo nakio makakwambia na ukweli ni kwambia deputy arogire ati no nginya athie na mbere na kuruguria project ndeto aramia mukiriria ati na roga tuheshimiane Njogu riria wetikira gutuika deputy ri ni kuhewa heagwo wira ni mundu ucio munene wake ona deputy wa secondary school tondu deputy ni deputy wa secondary school deputy principal deputy governor aheagwo na gatiba ni koragwo yugite ati ni kudelegatirwa delegatagirwo ni gutumwo atumagwo ni munene wake no ndangirugama umuthi uguo auge ati umuthi ndathie gwika muna ndathie gwikona in fact yona deputy mwega ni uria ukagira kiroko akahurira munene wake akamwira munene umuthi ndire busy ukwenda thiga kunyitirira ha ukwenda thiga gwikire ate niho kwenda ni hakwenda guthii kunyitirire no ti nie de president nguiguage ati umuthi wi Gatundu uthire kuruguria barabara na ndunjirite nie na nie munene waku deputy athiaga kuruta wira delegated ni wira uria uhetwo ni mundu ungi ndungikira uguo ukire uthie utuike ati ni uguthie kuruguria project tondu project ciothe itongoragio ni mundu umwe ari president tondu president niwe mwene resources icio ciothe na structure ciothe ni ta muti ithuothe tukoragwo twi pragite hari muti ucio no ndungikira uguo muthe ugi ati umuthi tariu ndingiukira uguo nyambirie kuga ati ni ndathie kuruguria barabara cia gwakwa Keni itari na consultation na structures cia ministry barabara ingithie kuruguria kana kindu ingithie kuruguria gwakwa no muradi wa CDF ucio wa CDF ndikubatara guthie kuria mundu kiuria ucio ne nguthie gwika atia kuruguria no chairman wa CDF ndangirugama uguo auge ati riu nie ni ngwambiriria kuruguria miradi eno tondu ni nikoragwo na guku macinani no nginya korwo na rutho rwakwa angikorwo ni nguramo ni guthie ndimwire project iyo ri thii murugurie koguo that's the same case na deputy president ndiramenya niki kiratuma agerere gacira kau tondu korwo no athome na lesson ya Mutigaire Moi ari vice president wa Kenyatta Moi etagirira gutumwo Moi ana niwe mundu uria wari mwathiki muno ku ona ndoiguaga rimwe na ikuru ta kuri handu ahuritwo ruhi na agikira tondu rimwe riria mundu akira wagia humility yo ni ungiaga ginya trust ya munene waku no ndungituika ati riu we ni urathi gucindana na munene ugage ati tuheshimiane tondu riu riria urauga tuheshimiane ri no urera muheshimiane to ugikorirwo ni president urakimwira ati riu nie ni ndithia gwika maundu makwa na maundu macio maku urathi gwika ri ni tukugeria twicirie ri maumite ha tondu structure ya thirikari ikoragwo itongoretio ni president nie hari meciria makwa ndirahope president yereraga uguo tondu igore president yereraga uguo ri then hau ni akoretwo akirite mihaka korwo no one example ya Moi was humble akinyihia na finally akinengerwo utongoria rora nginya example ya mugathe Moi wa Kibaki gutire handu hokire controversy ati ukaigua ati ni maratindikana na mundu enyihirie and finally agituika president rora dimina ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta riria in 2002
acindwo akiuga nĩ ndetikira 2007 arugamiria akiuga onoko ndina kiama gya KANU nĩ tũkũnyitanĩra na mũgathe Mwai wa Kibaki arĩ president. Finally nĩ ũndũ wa kũhorera gwake rĩ nginya gĩtuĩka deputy prime minister na finally agĩtuĩka chief of general chief of CGH chief of the Golden Heart na nĩ president. Deputy president William Ruto na maũndũ macio mothe nĩ amonete rĩ abataire gũkorwo agĩthoma kuma ibuku-inĩ rĩu na nĩ ihũthũ mũno wenyihia harĩ munene waku itikira kurutira wira munene waku na kũngĩthie wega munene hihi no akuhe blessings no ũngĩthie ũtuĩke tarĩ uroka kumwira ati ino space ati tũrĩ equal partner rĩ gĩtirĩ equal partner ni president na deputy ona nĩ igua tarĩ deputy commander in chief commander in chief akoragwo ari umwe na at the moment ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo angĩnyita ũguo rĩ igwĩcire no kwena mathĩna maingĩ no rĩmwe tondũ moni akĩhanyũkaga kana nĩ akĩrũgaga mbere ya ndarama ndĩreciria ũguo nĩguo kũhuana na niĩ korwo nĩ niĩ ndĩmũ advisaga rĩ ingĩmwĩra the best thing tondũ president nĩ aria na nĩwe commander in chief rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ gũthiĩ kũrĩ we ndĩmũrie munene ũkwenda njĩke atĩa na atĩa ũguo tu. Niki muoria mheshimiwa kuria kuria Kitui BBI tondu ni tuona aikara nginya tiri-ini au buthurwo yake mundu kia mwanyukitie muno nie Njogu ndari kundu gwitagwo Kitui na mbere ya Kitui ri ndari Mombatha na ndathiite Mombatha nigetha tugithie tugithome ni atia kurekwo ndeto-ini cia BBI nigetha gwigakinya guku gwitu ri tukorwo twibangite andu a Mombatha mari na micemanio the entire week wiki yothe mbere ya mucemanio wa Saturday ri mari na micemanio na magithie makiandika memorandum yari njega muno each and every sub county ni yarehete delegate in micemanio macemanagia na magiandika nyamũ yari njega muno magigwa nginya ona mari regional governors ni marenda horo wa migunda ndeto cio ciothe muthenya ucio wari wa guthie kwaria riu na public engagement ri ndakiri kuona ndakinyete tene to ndakiri umwe wari matafatanagia ndeto icio twina Junet na tuigikarite thiri Moses Kuria ni mokire na magĩũka na maikaribishwo wega muno in fact niona Moses na mundu gwitwo Murkomen ri niona maikarire mbere yakwa ni ndari thutha maikarire mbere yakwa na tukimaheite na magĩikara thi to ni mokire mbere na ginyona Moses mundu gwitwo Murkomen akĩheo nafasi yari njega muno na akiaria na gutire mundu wa mwĩrithia agwete ndeto cia baba we in his own volition arugama haria akiambia kuga baba na ndeto na ngimicokera maita mari maingi muno ona ithuĩ watu makirie tondu ndiari condition nigetha arie we ni ahetwo nafasi ya gwikate ya kwaria ona Moses Kuria no makiheirwo na aria angi tondu kwari na andu aingi muno. Fast forward turathi kundu gwitagwo Kitui niyo ndrivete kuma Kieni tondu umite Kieni ngikirira kundu gwitagwo Embu kundu ndakorire barabara njega muno ikirite nginya Ikamba-ini na tugithie mucemanio-ini ni twathi mucemanio-ini tugithie tugeikara thi na nginya ona principal mundu gwitwo Raila Odinga magĩũka na magĩikara thi na program ĩkĩambĩrĩria na nginya mundu gwitwo Kibutha Kibwana agĩtwo nigetha athome memorandum ĩrĩa maagiriĩte tondu now already the entire week ni maikarĩte thi na consultation meetings na magĩthondeka memorandum so agĩthoma memorandum rĩ nĩrĩo Moses Kuria Murkomen mundu gwitwo Aaron Cheruiyot na Kimani wa Ichung'wa magĩũka na handu ha mokire ũrĩa andu mokagira kandori mokire gatagati na magĩũka na gikundi kĩarĩ kinene gikundi kĩa nyanake ta 20 30 makianagirira makiugaga maundu maingi muno mucemanio kĩamba ũkĩrũgama ona Kibutha Kibwana akiamba gutiga guthoma memoranda ĩrĩa athomaga agĩeterera maingire na makiamba goika ona ni makwamba kudire hara nigetha maki attract attention thithu tutigaikarite thio haha magikirekererio maingire kuingira dayazi igagirirwo na thutha makikirekwo maingira dayazi ha thutha ri marenda guthie guikara haria mbere na Njogu ite ciothe ni njikarire tondu everybody was settled mahoya ni mekitwo national anthem ni yekitwo everything mara insist moke haria mbere riu niguo makiuragia atiriri seriously mugwithi guikarira ha no cio kumukiriria giti na niho maheirwo iti ni abunge mundu gwitwo Kawaya Vincent Musau na mundu gwitwo Dr. Munyaka makimahe iti
no Moses ri mundu wetagwo Murkomen akinengerwo mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa na Aaron magikara thi Moses akirega guikara thi akiuga arenda guthii haria mbere hau niho hageire commotion itondo ndu mucemanio ni urugamire for about 6 minutes gutiri undu rathie na mbere na memorandum igwikaga atia guthomagwo niho hageire commotion na hau thutha makigucania no igwa no Moses tu agia na commotion noe wagucanirio na hau mari na kuthutha Moses ni wokire hanyukite kuma na kuthutha akiuga ni akuhurwo na kuthutha agiuka haria mbere ageikara thi tigo ikaririe thi agiteneka nie ndariho Moses tigo ikario aikaririo thi Moses niwe waikarire na ngakiuga ndireciria gaga kari kaundu kabangitwo nigetha gutuike ati BBI no ni bara na maundu macio mothe tondu korwo Moses na timu yake mokire na helicopter na makiamba magithiuruka hau iguru magicoka magithii makiradi koguo already ni mamba ma attract attention kuri andu mareka atia maroka magicoka magiuka na that commotion koguo ndireciria ino ni ndeto yabangitwo already ati makinya no ginya marehe commotion in fact to ndari MC ri ni ri twogete tutire na thina ati ni tukumahe nafasi oguo twamahete kuria Mombatha ri ni tukumahe nafasi meke atia marie but unfortunately ndo commotion keu mathane morire mathirire muno koguo ti andu othe mahirwo nafasi ya weka atia ya kwaria no njuge gichanja makeu Moses wangirietire na gutiere tari wona ko ni mokire maikare thiri gutingiare na mundu aina icio nake ona gutiri mundu amwaragiria in fact ona no mangiahirwo nafasi ya kwaria koguo njuge ni kaundu mathondekire Moses gutiri mundu ari na uru nake ona gutiri mundu wa mwiraga ciugo njuru in fact ona Charity Ngilu hau araonekana akimuorota ni kuona mundu ni okire guthukia ni memorandum irathondekwo na ni okire riu ninge gurehe gicanja maharia riu wagwiraga atiriri we ndukireke ithu twambe thome memorandum itui twakinya kwanyu Mount Kenya ri ni mugeka uguo no memorandum ino itu ri reke ithu twambe tweke atia tuthome tondu ithuĩ ni ithuĩ turenda gu present memorandum uyo koguo njugire ati mucemio wa gwicotha ri nduri ruo no ni megwitikirio micemanio ya gia BBI ona tumerite tondu ni ndu mwe wale marabanga ri in especially from Mount Kenya ri tumerite very clearly gutire mundu no mwe uragirio guka mucemanio no mucemanio ri micemanio ni ri the basic decorum jogu tiga gweterera o riria mundu wothe agiikarire tiga kurehe icajama ukawikare ta mundu uri ungi wothe na ni ukuheo nafasi ya kwaria angikorwo Mombatha jogu ni maheirwo nafasi ri niki kingigiria maheo nafasi tari wino ya guku witu Mount Kenya ri na njuge ri Moses gukari tithena ona Murkomen gukari tithena no mundu nioke na gitio tondu ni ma decide makiuga ni marenda gukari ndugoke ninge uhithete kindu na ha thutha we uge uthondekage ati ni urauga ati ni uroka mucemanio but in essence uka guthukia angikorwo uroka mucemanio nigetha uparticipate hari mucemanio ri uti mundu ukorwo ena thina no ndugoke mucemanio wina itanya ria guka guthukia tondu njogu haria tukinyite nyamu ino ya BBI ithu Mount Kenya tungiaga kunengera na memorandum njega tukahuana in 2005 riria twagire guthii kuheana memorandum njega cia constituencies na finally kuria kungi matura maria mothe makigairwo constituencies makiheo constituencies o uria mendaga no gwitu Mount Kenya tugitigwo tondu kuira nguraro ni kuimbirwo twaiginoire kaundu kau finally kaikoro niko gekirwo constitution ine na constituencies ikihituka tungithii tuigino ndeto cia BBI hahari na reke jogu nigukurehera list riria BBI yathiurukire the first time ni nigukurehera list ta gwito Nyeri no nie na Ngũnjiri wa Mbũgũ na deputy governor twathire kuheana mawoni na MCAs area 3 mwete gukiruga na ngeri gutiri andu ngi mathire kuheana mawoni ungithie ku Kiambu na kuria kungi ugukora ni ambunge nini muno mathire kuheana mawoni na riria report yacoka kuma ri ukambiria kuga ati andu makambiria kuga ati ri nyamu ino ri ithu tiramenya ni kweumire tutigwitikira guthigacira kau ringi koguo nyamu ino yoka Mount Kenya tondu tugakorwo na mweri 15 kundu witagwo Meru ri Meru turathie kuheana memorandum ya Mount Kenya ni maundu mariku tungienda gukorwo tukinyitirwo ni uhoro wa majani ni uhoro wa kahua ni undu wa iria ni uhoro wa mira ni uhoro wa infrastructure ya gwitu ithue maundu macio tutibataire gukorwo tukireherwo icajama tondu icajama itiratuteithia mundu guka guikara thi kana kwambia gucokaniria na kire matiratuteithia kiria gigakorwo gigitikwo forward ni memorandum iria tugakorwo tukineana na njogu gukwira gutiri higo tugetikiria mundu no umwe guka ku interrupt
ithuĩ rĩrĩa tũraneana memorandum ĩyo tondũ memorandum ĩyo nĩyo ĩkuĩte ndeto citũ cia Mount Kenya rĩu na kahinda ga gũka koguo nĩ tũgakorwo Mount Kenya kũndũ gwĩtagwo Meru mweri 15 na everybody including Moses ni welcome but uikare ukimenyaga atiriri ndugoke gukoma muharate-ini ndurare cumbe na ndurare kamburi nacio ciĩkete irie cumbe is opportunity for us kuheana memorandum itu ni maundu mariku tungienda mekirwo kiria ndirona mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya Senate Kipchumba Murkomen akira Rift Valley leaders kuma Oloitoktok to Lokchogio ni maranyita ogeni aikari othe ana raia othe a bũrũri wa Kenya na atongoria mũcemanio wa BBI ũrĩa ũgakorwo wĩ Naikuru town Saturday no tarĩki 8 February 2020 mũndũ wothe regardless ya political, gender, religious or ethnic affiliations othe nĩ maretwo mĩcemanio yao nyingĩ macokereria na tutiramagiria in fact you are merire atiriri the more uria mungihota gwika micemanio mingi ona mungihota kumikira sub county ri constituency ri uguo niguo tungienda muno na ithuĩ enyewe ni tugwika sub county meetings town hall kuria tugukorwo na delegates magoka tukathii tukamathomithia uhoro wa BBI mucemanio uyu mareka kundu gugwitwo Naikuru ri ni ingĩciria ni mucemanio gwitwo publicly tondu riria weta kuma Rift Valley yothe umete Naikuru ri no ukurirwo ni publicly urathii gwika na gutire mundu riu ndukona ithuĩ tukiuma guku tuthii tugathukia mucemanio wao na ndukona ati aria the pro BBI magithii guthukia mucemanio wao in fact na turera andu aitu angikorwo wina itanya ria gukorwo ati no urakario ni ndugathii kuo ni manengerwo nafasi ya gukorwo maraugire ati ni complimentary meetings na gutire mundu wina thina nayo thina no gutuika ati we ni urathi ku insight andu kana ni urathi kwaria ndeto iria tetarainie na ndeto cia BBI tumwire na nikio turauga tugacokera ithuĩ ari schedule itu tubangite mweri 22 na ni moi mweri 22 niro twaugire niro turathi kundu gwitagwo Naikuru mweri 15 turathi kundu gwitagwo Meru mweri 29 turathi kundu gwitagwo Nyeri koguo angikorwo ni makuona ni complimentary ri ubataire kuga atiriri itura riri ritina hutio muno koguo reke tuthie riri no angikorwo ni uramenya ni tugathie Naikuru mweri 22 ri ni gutahia urageria gutahia ki ndeto no tiguke moria tondu tiramera ati tutikota kuoneka ta turamagiria meke uria marenda gwika mucemanio wao ni mathie na mbere no nayo ituri na ni tukamonia tukamahegete yo muno gutire mundu gathi ku interview na mucemanio yao no nao ituri ria mokari nao ni moke nao na gitio moke na umenyihitie na matuhe nafasi ithuĩ tondu twahota riu guka guthukirio ithuĩ kwao wone gutirathukio ati memorandum ciao makucineana wega muno maundu maria mothe marenda mekirwo nginya majimbo na ndeto icio ciothe kwao matirathukio no gwakinya matũra-inĩ maitũ ri ithuĩ tukerwo tuthukie gwitu njogu ririkane rugano rweragwo twaheagwo tene rwa mahitina wa rubuku agikinyo muthenya umwe akimenya hapana we wala uhitini urathie wega muno umuthi na family yaku ni njega muno umuthi wa rubuku akira wa ruhiti umuthi tuthie tukahuria atumia itu wa ruhitio na deda ndoririe utura mahurira ki agithia getha nyori na njuguma na ndotono akihura mutimia mwena uyu ungi wa rubuku ahurago drama hihi ni kurakinya ndeto icio tuike ni tio irecokera riu ithuĩ rĩrĩa turathie kwene turathie tugathikiriria makaheana program ciao memorandum ciao no ithuĩ rĩrĩa kurakuhĩrĩria gwitu na kurathio gwitu ri ithuĩ tuke tuthukirio micemanio itu nigetha tutikahote gukorwo tukineana memorandum hihi ni uramenya nginya social media andu arĩa mainvestete heavily ni andu amwe no cio ũngĩ nĩo marahũra ndeto cia BBI magĩtwĩraga atĩ ũrĩa BBI ĩtarĩ njega na ĩtagũtũteithia no ngwĩre Njogu mundu raria ruthiumi ruru ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũrĩ BBI number 1 tondu president Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩoya karaini kau oire ri nĩonete mbere muno president ri aikarĩte thĩ ũguo information ĩrĩa akoragwo akĩreceive ri kuma kona ciothe ati ona Njogu president angĩenda kumenya Njogu arakomire thaa cigana ri nĩ akumenya angĩenda kumenya kanini ararĩ kuna kũrĩ nĩ akumenya kugo rĩrĩa president atuhe decision na twĩra ati direction inĩ ĩno ri tũbataire gũkorwo tukĩmũthikĩrĩria na tukamenyaga atĩ ithuĩ especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ twĩna mũnyaka ati president wa bũrũri no wakuma gũkũ gwitũ kugo ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũmũnyitĩte mbaru number 1 tondu we ni arendera bũrũri ũyũ maũndũ mega niĩ ndĩna ma president arenda gũtũtiga agĩtũtiga akĩhera wathani-inĩ ri 1 atũtige tũikarĩte wega economically twĩrũgamĩtie tondu 1979
korwo mugikuyu ndenyitite wega economically ri miaka yo 24 ya hetukire ri ni tuonete mathina maingi muno kwa mugikuyu nderugamitie wega economically ri tungionire thina uguo no go president nake renda gututiga economically tukorwo twihandite wega and also politically tutigatigwo twaikaria miaka 24 twinja gutikana kinya ati ni gwakinya handu tondu mugikuyu ni mumene muno na ni uguo Njogu ni we wa Rift Valley mugikuyu ndakoragwo endetwo mugikuyu ni mumene muno na mugikuyu gutiri gakona ga Kenya atari thie mpake tondu ginya na mubunge thie ginya MCA ginya na ukwero twi nao koguo president arenda gututiga even politically ri ati after 2022 ri tugakorwo turi o thirikari-ini tondu even for you nigetha uthie na mbere economically politically no ginya nawe ukorwo ri kuria thiini moye gwaga siasa baya maisha baya koguo siasa ingikorwo iri njuru na mutire kuria thiini ri maisha manyu ni magwika atia ni makuhitana yagikorwo andu ni marajia kuigua wasiwasi mona mishamanio ino tera kumia Raila muno baba muno memorandum andu ha kurogotwo itwarirwo Yusuf Haji na kamiti yake turaigwa sasa tutamkabidhi baba ripoti yetu ndonire Kalonzo akigeria guikia guoko gwake nake onekane tariho ukona andu ni makwaje kuona kare campaign turekira mundu tondu ucio niguo guoya wa mugikuyu na njari riu njuge ati mugikuyu arona kai BBI ino ona tondu turero ni gatuiga wega ni uhoro wigie muthuri uyu gwitwo Raila Odinga kuria BBI yambire guthie gutagwo githire na tigithi yari Nyanza BBI ri yari githi yari Nyanza yothe koguo iyo ni ngome yao ya baba koguo nikio wonire ena kirindi kinene na ari na maundu maingi muno na BBI yo yanengerirwo mundu witagwo Amos Wako na ni wa BBI team wathio questionire niwe na kuo no ngome yake koguo riria oneka taro ya karuru kanene ri ni gukorwo ni matura-ini make twathie Mombatha tondari kuo ri na kuo niwe ni ngome yake ni predominantly ni matura maria makoretwo mari make tuoka kundu gwetagwo ikamba-ini ri BBI memorandum ndianengerirwo Raila tondari ho BBI kiria memorandum yanengerirwo Rose Museo na mutimia wa muthama niyo manengerirwo document iyo na ni ya BBI ndianengerirwo baba eri anengerirwo ri ni yari atumia hari atumia mariho makiuga onao ni marenda kunengera memorandum yao na ndikio manengeranire kuu niki tondu ndeciria ya atumia bataire gwikorwo ta Nairobi magicokaniririe yothe no iyo niyo yanengerirwo baba tuoka guku gwitu Mount Kenya ri na ni kwenda andu makerorera twathie guku gwitu Mount Kenya ri the story will be different ona kuria kungi ni muonire MC ari Junet Mohamed na ki ikamba-ini Junet ndarariho ikamba-ini kwari muthuri ugwitwo Makali Muru MP Waitura riu twinake koguo ona twathie Mount Kenya ri andu ni makwambiriria kuona a different narrative kiria twekire no gutwika ati kwambiriirio matura-ini maria hihi baba akioneka gatari na uge munene muno na tikuga ati ni driver ahurirwo ni mundu no uria muteti ari kuona kamweke handu angihurira kona auri ni aguthie akihuraga ni aguthie akikagira majira no riu tugiuka Mount Kenya ri andu ni makuona ka story kagi different na maundu ni magukorwo macenjetie but finally ni ngwenda njuge Njogu nigetha twiri andu aitu na tumaririkanie kuira nguraro ni kuimbirwo ndeto ino tungimihuthia uguo tondu ni thiete matura macio mangi mothe ukona andu acio ni marateki uhoro wa BBI very seriously ona ni maraikara thi caucuses ni maraikara thi magathondeka document wega mena mawakiri nigetha document iyo riria yanengeranwo kuria kwa BBI document iyo igakorwo inoritu ithui andu a Mount Kenya ndeto ino ya kwamba kugayana tugayanite ha twambe tutigane na at the moment in fact ona rimwe riria kuri guka ta riu guku ingikorwo twarite njui githaka kiiho giuke nguku ya mundu ungithii ukore nguku yaku twarite tucui githaka mundu abaga kuingata kiiho ugacoka gucokia ugacora nguku mucii na tucui umbiuragirie ku we niki gutumite utware tucui na kuria jana ni we kiiho no kirie koguo riria twagitirwo ni ugwati toria twinaguo at the moment ni twambe turiganirwo ni differences citu nie kiria ingi ndirenda gukona twathie mweri 15
na niyo ndiraruirira muno na nigwika guo na nigu make sure ni kwahanika neithuo the ado Mount Kenya regardless kana uri Tangatanga kana uri Kiereweke kana whatever inua mama everybody na ni ndirenda kwira ado all the Mount Kenya ndio mwe aria mari haria marathondeka ndeto icio cia mucemanio nie ndirenda gukona mundu o wothe ari mucemanio ucio nigetha twarie na mwario ki umwe ni uronire kuria kungi Ngiru Kalonzo Kivutha na nwe matiaragia but finally ria maroka kuheana document othe maroka mari kindu kimwe uguo niguo tukwenda twakinya Mount Kenya ithuothe tukoneka turi kindu kimwe na andu mamenye atiriri ona turahitania tu maundu tunina ku no maundu ma muciiri tukamacira turi hamwe. Thank you. Kaida ikacia ithira ihenya ata jogu icio ona ni tuhitukitie ni thaa 2 na ndagika 3 ona rana kereka ngigeithia andu akwa kieri na ndikimeri atiriri twanjiria na moiki na ni wega nigetha ukihenda ikemwe ngiuge ati muthenya wa Thursday tugakorwo Kiawara na tunyitanite na thibitari nene ya Kenyatta tugika medical camp tondu jogu ni kuratwikire lifestyle diseases mirimo no ya cukari irehagwo ni meikarire ya andu muno igiteire county ya Nyeri na nginya na matura magwa kwa Kieni nikuo kwina lifestyle diseases koguo muthenya wa Thursday nitukanyitanira na Kenyatta Hospital na nwi Kenyatta Hospital ni rahingurire branch Uthaya Hospital ni ratwikire Kenyatta koguo riu ona andu kuria Nyeri mutigokage Nairobi ati mugage ati ni turabatara gutongwo tirumu nigetha tutwaro Kenyatta thi Uthaya no tungati wothe uria ungiheo Kenyatta ukuheo uri kundu gwitagwo Uthaya na before ya mweri uyu uthirite ona ithuĩ Nyeri ni tugakorwo na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha oke arugurie matu developments iria twina cio ndina kilomita 67 cia barabara kuma Muiga na ni tugakorwo onayo agituonia nginya haria Mau road igakorwo na nagakorwo sorry ni agakorwo agithie nginya kundu gwitagwo Uthaya na matura maria mangi gutwara development koguo tuge ati ona ithu tutitigereirwo na ni tugukorwo ni tukukihoya andu makeyumiri kazi kwanza na niho au niho nginyereirie na nikionaga kindu matondu na ni nenda kuruta wira mbere no gakinya uri hana thengi muno ndimekunyagira muhuko ndinoga gwitana no ndire gwitaga kaingi o ta uria uroiga mugambo ucio umwe niguo turenda rira tungiiga tofauti citu ciothe thi tukorwo tukiaria na mugambo umwe nigetha bururi uhote guthi na mbere na kiru kainda-ini gaka turore SMS muno rambi iria aria turugamaga nao thiini wa Kameme TV maraheana kuri family ya Mheshimiwa Moi. Kanyabu Gatash aroiga aroma makwega kuraga mwathani amunengere kihuruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe umutheragia arohuruka horo ne gutwike guo. Kanyabu Gatash niwe uroiga #rest in peace Moi, RIP Moi. Bas Kanyabu Gatash. Richard Tarioti aroiga huruka horo baba witu Ngai aroiga muoyo waku handu hega ku iguru. Ni Daniel Arap Moi kuhuruka, rest in peace Moi. Richard Fegiomono. Thomas Idegwa, rest in peace our former president, may your soul rest in peace. Rest in peace Moi. Thomas Idegwa noe woigo guo kugera Twitter. Koros Arap na kiaroiga mzee Moi ni wari na principles na witikio waku ati iria uria utangenyenyekire. You stood firm on what you believed was right. You had your flaws but no one is perfect. Niguo uroiga Arap Koros. Kipkurui ici gwichiria ni iria ciroka kugerera Twitter. Lala salama mzee Moi, asante kwa maziwa ya Nyayo, singewahi kusoma kama si hayo maziwa kunifanya niende shuleni kuyanywa. Tore tukwiragwo ni Mheshimiwa Kanini Kega gutiatiragwo muthenya wa iria. George Kaforona kiaroiga lots of fun memories and experiences of President Daniel T. Arap Moi from childhood in Rift Valley. Condolences to the family and the people of Kenya. Ni George Kaforo uroiga guo. Nzau na kiaroiga tawala Kenya tawala, Rais Moi tawala Kenya tawala. We will always remember you, rest in peace Nyayo. Niguo aroiga Nzau. Turirikania rwimbo rwa tawala Kenya. I am the Kalavi, aroiga what a sad morning. Where do we go from here? A leader our father has passed on this morning, so sad. Rest in peace Moi. May our loud help in comforting the family. Niguo aroiga I am the Kalavi. #rest in peace Moi. Eddie Mutahiroiga, it's a sad day indeed with the death of our former president, father, grandfather, advisor, and above all, a regent. Mzee Daniel Toroitich Arap Moi was a man of great wisdom, and he said, siasa mbaya, maisha mabaya. Thank you, Mwesh. Thank you.
Thank you muno. God bless you. Thank you so much. Asante sana. Haya, wageshu wakariukire kenake igire atutirithia wangi ni ndiricoka tugithiururuka matura maitu kurora uria mariboti maikarite kundu na kundu. Ndukoime mitambo-ini ya Kameme TV.